ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ũgocwo ũhoro wa rũcinĩ nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Haha nĩ harĩa twĩkĩranagĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai na tũrarora topic ũrĩa Ngai acemanagia na ithuĩ kũhĩtũkĩra maũndũ ma kawaida, ũrĩa Ngai atuonekagĩra igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra o mũthenya. Na nĩ tuonire last week atĩ Ngai no age gũka kũrĩ ithuĩ akĩhĩtũkĩra kũrĩ ngwa na marurumĩ, no age gũka kũrĩ ithuĩ na heni na maũndũ manene, no nĩ acemanagia na ithuĩ na maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra o mũthenya. Na topic ĩyo nĩyo tũgũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ egũtwarĩria na nĩ tũkuona tha ciake na wega wake irĩ hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa twĩririkanie rĩrĩa Jesũ athire kũndũ gwetagwo Kana ya Galili. Jesũ athiĩ Kana ya Galili kũrĩa ekire atĩ agarũrire maĩ magĩtuĩka ndibei. Nĩ harĩ ũndũ erire andũ meke nĩgetha aringe kĩama kĩu. Rĩrĩa nyina amwĩrire ko atangĩteithia andũ aya na ndibei ĩrĩa maima nayo nĩ yathira, nĩ harĩ ũndũ Jesũ erire andũ aya meke. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, erire ndungata iria ciarĩ ho ciũrie ndigithũ iria ciarĩ ho na maĩ. Ũngĩthoma Johana 2:7 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩra ndungata icio atĩrĩ, iyũriai ndigithũ maĩ, nacio ikĩiyũria. Agĩcoka agĩciĩra atĩrĩ, rĩu tahai o ĩmwe mũtwarĩre mũtabania wa iruga, nacio igĩka oro ũguo. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twĩũrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩetagĩrĩra Ngai atũhingũrĩre mĩrango mwaka ũyũ wa 2022 rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka, maũndũ marĩa ordinary, nĩgetha nake Ngai witũ eke maũndũ marĩa extraordinary. Ririkana Ngai ndangĩka maũndũ marĩa we ũngĩhota gwĩka, tondũ we ndũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa Ngai we mwene angĩhota. Na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ndigithũ irĩkũ Ngai aratwĩra tũiyũrie maĩ nĩgetha nake eyonithanie arĩ na hinya ithenya ritũ mwaka ũyũ wa 2022. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ Ngai ndangĩka ũndũ ũrĩa we ũngĩka, tondũ we nawe ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai angĩka. Na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩa wĩtĩkio Ngai angĩkorwo agĩtwĩra tuoye nĩgetha nake eke maũndũ marĩa we on our own kana ithuĩ enewe tũtangĩhota gwĩka. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩenda tũkorwo tũkĩũria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atĩa hihi tokorwo nĩ ũratrust Ngai nĩ ũndũ wa breakthrough, tokorwo Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, ko ũtangĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio wambĩrĩrie biacara ĩyo wone ũrĩa ingĩka. Tokorwo hihi nĩ ũratrust Ngai akuonekanĩre igũrũ rĩgiĩ mũciĩ, nĩ we nawe tiga kwĩhingĩra nyũmba, ona we ũthiĩ ũkanyua kahũa, ndũkarĩe marĩgu, umagara ĩka the ordinary, nake Ngai nĩ gwĩka the extraordinary. Tokorwo nĩ wĩra, ko ũtangĩcera mawabici marĩa ũratrust Ngai akũhe mawĩra macio, ko ũtangĩthiĩ kũu show up na wone ũrĩa Ngai angĩgwĩka. Okorwo nĩ wĩra ũratrust Ngai akũhe client, tiga gũikaraga mũciĩ, thiĩ wabici yaku, eterera Mwathani ĩrĩ kũu, tondũ Ngai egũgũkora ũgĩka maũndũ maku ma kawaida nĩgetha akũhingũrĩre mĩrango. Nĩ ndigithũ ĩrĩkũ Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũiyũrie maĩ nĩgetha agarũre maĩ maku matuĩke ndibei? Ririkana ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, nĩ harĩ ũrĩa we ũngĩka, ũcoke weterere Ngai nake wone ũrĩa angĩka. Tũtigeterere Ngai eke maũndũ mothe. Ngai ndegũtaha maĩ acoke amagarũre matuĩke ndibei, nĩ harĩ ũrĩa angĩenda tũkorwo tũgĩka. Na thĩinĩ wa mĩrango ĩrĩa tũratrust Ngai kana twetĩkie Ngai atũhingũrĩre mwaka ũyũ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa Ngai angĩenda ũkorwo ũgĩka, nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha nake Ngai eke the extraordinary. Tũtigaikarĩre ũguo tweterere Ngai eke everything. Hena ũrĩa we ũngĩka, nake Ngai hena ũrĩa angĩka. Na ona tweka ũguo nĩ tũkũgĩa na mwaka mũnene wa kũhingũrĩrwo mĩrango. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere gweterera Ngai, nĩ ũkuona ũhotani wake na tha ciake thĩinĩ wa maũndũ marĩa angĩka. Reke tũhoe hamwe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ mwaka ũyũ tũretĩkia nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango. Nĩ harĩ ũrĩa ũngĩenda twĩke nĩgetha nawe ũtũhingũrĩre mĩrango ĩyo. Werire ndungata Kana ya Galili metĩkĩre kũiyũria ndigithũ maĩ, nawe ũkĩmagarũra magĩtuĩka ndibei. Na nĩndĩrahoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, mangĩkuona area ĩrĩa mangĩenda ũmahingũrĩre mĩrango, ũmateithie mamenye ũrĩa mangĩka nĩgetha nawe ũmahingũrĩre mĩrango ya ũhotani.
nä rä ngä rä gå na gå tå mä ria kiugo gä aku nä twagåcokeria ngatho gä korwo rä hamwe na ithuä må thenya wä wothe tå gitä re no tå menyerere tå rathime rathima wä ra moko maitå namo maå ndå marä a mothe tå ngä ka matuä ke ma kå gacä ra mbere yaku nä twagå tia na nä twakå nerehia nä å ndå wa gå twarä ria amå kä ra ngå mwana wamå kä re å goci thä inä wa Kristo Jesu twohoya na twä tä kia amen. Amen. Ngai amå rathime na mwä ke wega nä ndacokia ngatho nä å ndå wanyu gwä tä kä ra kå nyitanä ra hamwe naniä Ngai amå tuge tha ciake na wä hokeku wake ikå rå rä hamwe na inyuä må thenya å wä wothe må tithie thayå asanteni sana thengio nä kwä rorera thengio må no.